Mwega. Ndi mwega muno mase. Mwathani arogocwo. Amen. Nwakinya. Ndakinya. No atukora. Na ndakana nĩ gũkora. Akora andũ arĩa angĩ me gũkũ. Nĩguo. Ngai arogocwo rita njĩra atĩrĩrĩ. Amen. Tũharĩrĩirie kiugo kĩrĩkũ? Mũthĩ ndĩmũharĩrĩirie kiugo atĩrĩrĩ. Ngai nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka. Ngai nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka. Na mũtũrĩre witũ. Nĩguo. Asante sana. Rĩu gĩtũthomere maandĩko no tũhe kiugo. Nĩngwenda kũnyita mwĩroreri wa TV ĩno itũ ya Njata Kenya ng'ima harĩa yarũma na nja ya bũrũri. Nĩ TV ĩroragĩrwo kũndũ guothe. Nĩngwĩrĩte arata akwa maigana na nĩndĩroka kũndũ gũkũ na kuma nginya Turkana, kuma Naikuru, kuma kũrĩa kũngĩ. Andũ aingĩ nĩmanjĩra ngũgeithia mũkĩra ngeithi ciao. Ona kairĩtu gakwa getagwo Abikaro Muthoni gekũnjĩrĩte ngũgeithia. Na mũrata waku wa Nyahurũ wetagwo Reverend Misheki. Na mũtumia wake. Na mũtumia wake. Me mĩtambo-inĩ. Na rĩu tũtegũte mahinda rĩ, nĩtũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ngĩthoma kiugo nĩngwenda gũgeithĩria baba. Ethika nĩkĩo nĩ aratwĩrorera na matha mĩtambo-inĩ. Tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 6 tũtindĩte kũria andũ nĩgetha makwĩre maandĩko macio harĩa marĩ. Tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 6 na no twambie mũhari wa mbere, no maandĩko marĩa ũkwendaga nĩ Luka 6 mũhari wa 6. Ũguo ngũthoma na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ: thutha maũndũ macio Jesũ akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, narĩo rĩtagwo iria rĩa Tiberia. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ gĩkĩmũrũmĩrĩra tondũ nĩkĩonete ciama iria aringĩte andũ arĩa marĩ arwaru, aringĩire andũ arĩa marĩ arwaru. Nake Jesũ akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ hamwe na arutwo ake. Nakĩo gĩathĩ gĩa Bathaka ya Ayahudi nĩgĩakuhĩrĩirie. Rĩrĩa Jesũ arorire akĩona kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩũka kũrĩ we, akĩra Filipu atĩrĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya marĩe? Rĩu nĩngwenda mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ athikĩrĩrie. Mũhari wa 3 kauga atĩrĩrĩ: oririe ũguo nĩguo amũgerie, nĩgũkorwo we nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka. Nĩngũcokera rĩngĩ hau. Oririe ũguo nĩguo amũgerie tondũ nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Nake Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũcara wa mĩeri 8 ndũngĩgũra mĩgate ya kũigana nĩguo mũndũ o mũndũ arũme kĩenyũ. Nake mũrutwo ũngĩ wake wetagwo Anderia mũrũ wa nyina na Simon Petro akiuga atĩrĩ, haha hena kahĩĩ kena mĩgate 5 ya mũtu wa cairi na thamaki 2 nini, no ingĩkĩigana atĩa andũ marĩ aingĩ ũũ? Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, ĩrai andũ maikare thĩ hau marĩ, harĩ na nyeki nyingĩ. Nao arũme magĩikara thĩ na marĩ ta arũme 5,000. Jesũ agĩcoka akĩoya mĩgate ĩyo agĩcokia ngatho na akĩgaĩra arĩa maikarĩte thĩ kũringana na mũigana ũrĩa o mũndũ angĩendire. Agĩcoka agĩka o ũguo na thamaki. Rĩrĩa othe marĩire na makĩhũna, akĩra arutwo ake atĩrĩ, ũnganiai cienyũ iria ciatigara, mũtikareke kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩũre. Nĩ ũndũ ũcio magĩciũngania makĩiyũria ikabũ 12 na icunjĩ cia mũgate ĩrĩa 5 ya cairi ĩrĩa ciatigirio nĩ andũ acio marĩkia kũrĩa. Mũthikĩrĩria wakwa nĩngwenda kwaranĩria nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ mathaa-inĩ ma mwaraho, na nĩngwenda gũkwarĩria ũndũ wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Maandĩko maya maratwĩra ũhoro wa Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ handũ, kĩrĩndĩ kĩnene mũno gĩkĩmuma thutha, na Jesũ arora kĩrĩndĩ kĩu nĩ arorire akĩona atĩ andũ acio nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno na mahana ta mbũri itarĩ na mũrĩithi, na arora akĩona andũ aya nĩ ahũtu na akĩigua no ende kũmekĩra maũndũ. Na rĩrĩa Jesũ Kristo eraga arutwo ake mahe andũ acio kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, Filipu nĩ oririe Jesũ atĩrĩrĩ, nĩ amakire na makĩambia kũmũria atĩrĩ, andũ aya mangĩheo kĩ? No maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa mũhari wa 6 atĩ Jesũ amoririe ũguo no akĩmageria, no we nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka. Na tũngĩringithania ũhoro ũcio na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ,
nema nitukoretwo tugerete maundu-ini maritu na ni kuri mwiroreri wakwa ni njui ni oritu uria uragerera na turagera moritu matiganite kuri andu aingi marakendaga ati Januari ni guthira nigetha maundu magire kuri andu aingi mare mundu kiria muthenya wa muthi kwi mundu auctioneer ni mokire gwake nigetha mamutahe kwi mundu ohana ta uria tukuheagwo ngerekano ni kuinga twaraingatwo ni muthuri tondu ni agire mwana kuri andu angi ni makoretwo makihoya ihinda inene tondu magire mwana o mundu ni akoretwo akigera urito-ini wa muturire na mandiko muthenya wa muthi matwira atiriri ati Jesu oririe uguo akigeria ni gukorwo ni atia egwika tungithoma mandiko macio kana tuthi na mbere na kumacambua ni tukuona atiriri ati Jesu arora kirindiri arorire kiona giri kingi muno na arora andu acio akimaiguira tha ungithoma ibuku-ini ria Luka ni ukuigua atiriri ati Jesu onire andu acio mahana ta mburi itari na muriithi na muthenya wa muthi o uguo utariiri Jesu ni akurorete na akaringwo ni tha na akamenya uria egwika na muturire waku Filipu akiambia kuheana maundu na akionania uria undu ucio tangihoteka no ni hari na kahii kari na mugate muthenya wa muthi kuri undu ngigwenda umenye ati hindi ya muturire waku moko-ini maku ni miturire ota miturire ya andu aria angi riria uritu ucio uragerera wi moko-ini maku uritu ucio ni uritu ungikuraga uria muritu manoraga andu no riria waneana maundu macio moko-ini ma Ngai ni agaruraga maundu macio yagaruraga maundu na maundu macio maku magatuika wira na githungu ni twaragia rimwe tukauga atiriri God can turn your tears into a testimony Ngai no agarure meciria maithori maku matuike wira riria migate no yari na kahoni kari yari migate o iria ya kawaida yari migate itano ingiarirwo ni mundu kuringana ngirora migate ni size ya mithiguiti kana ya keki ingiarirwo ni kahoni kari gaika ona thamaki kana maria mena murwanyi na kana andu aria angi no riria yokire moko-ini ma Jesu Kristo ri amirathima igikoti migate riu ya kawaida ni migate ingirio ni arume 5,000 na macihe handu ngwenda nyite hamwe na muthikiriria wakwa ati migate mandiko matwira mari arume 5,000 no ni ngwenda umenye ati crusade ni ungiona arume 5,000 ri atimia ni 10,000 ciana ni 10,000 na kindu othe ni marire no acio matiatarirwo aria matarirwo ni arume aria mari crusade ni yo na ni marire na magitigia na mandiko mauga marire o mundu kuringana na uria na uria angiarire uguo migate iyo imoko-ini ma Jesu Kristo yari imoko-ini ma kahoni yari o migate ya kawaida hingo macetwerirwo turugame na ndungata ya Ngai thiini wa kanitha witu na tukiaraniria na pastor mwe tukirana atiriri tukiuga uhoro wa bishop ucio akinjira atiriri ai mundu akienda kugura ngari na thia koe roni agure ngari na ningi igua Ngai anjira atiriri ati korwo mundu gwitwo Elijah ni aiguirire mutimia ndigwa thari mutumia ucio ni angiakuire ni ngaragu na mandiko maya magiuka thiini wakwa makinyonia atiriri ati mugate ya kahoni kare na migate ri migate yari o migate ya kawaida na ndiri undu ingiahote guteithia mundu no rira kare iriricire gakinegera na kwi Jesu ri migate ni ateithirie andu na mandiko matwira ati marire na gitigara kabo 12 ona migate iria itano na ciongo iria ithano cia kahoni no ciacokire uguo gatire kindu karucire riria ukuigua urugame na wira wa Ngai ri riria ukuigua Jesu agikwariria undu ri tiga kuumia ngoro ni wega gwitikira uria Ngai arenda gukwira ni tondu muturire waku uria na kwi Ngai ri muturire waku ni ukwaga gukorwo muturire wa kawaida uria watuika mwiruteri nyumba-ini ya Ngai ri muturire uruteri waku ni ugutuika wa gucenjia na ti Ngai urateithia na kia tondu Ngai niwe wombire thi yothe na angenda gwika undu gutiri undu atangika Ngai angenda gwaka kanitha ona no gene kugia na kugia tondu augire kugia thi na gukigia thi no riria waigua na igua andu magitwa ati ukaitu tugake nyumba ya Ngai ri Ngai agwitaga nigetha uconnect nake uhote kurathimwo Ngai ndagwitaga tondu we ndarahota ndagwitaga ati nigetha ukamwikire harambe agwitaga tondu ni arahota ni tuthoma mandiko tukaigua uhoro wa mutumia uria wa ndigwa thiini wa ibuku ria Thamaki wa mbere 17 riria Ngai atumire munabii na Ngai erire munabii akimwira atiriri ati ukira uthie ni tondu njathite mutumia Serafati ni tondu waku mutumia ucio mandiko maugaga atiriri ati ari na kamutu kamwe tu gatigarite na tuguta tunini na mathite kuna ngo na mwanake wake nigetha manyue maruge mutu uria nigetha macoke makue ni ngaragu o toria athini aria angi makuaga no iri munabii wa Ngai agiuka na riria mutumia ucio aiguire mugambo wa munabii wa Ngai ri akiwathikira ri kamutu gake gakiega gukorwo ni ta kamutu karia arite hindi iyo ingi gagikorwo ni kamutu gatathiraga muthike mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi Ngai no akorwo agikwariria undu ni tondu wa uritu uria uragerera no akorwo agigwitia muturire waku nigetha akuhonokie ni ugithiete kwago nago makare
makaremwo tondu ago ni maremagwo niugeretie arata magagutiga ni tondu arata ni matiganagiria mundu maci ni kwenda gukwira atiriri hindia maundu maku mari mega ri uhana muti wina honge nyingi manyoni no moke na make muti-ini ucio hindia maundu maku mambia guthuka ri uhana muti watemwo manyoni ni kumbuka mombukaga magatiganiria mundu rimwe arata ni makoragwo mahana manyoni no magutiganirie andu a nyumba ni makoragwo mahana manyoni no magutiganirie no Ngai witu ri ndari hingo ari gutiga Ngai egũkorwo arũgamĩte hamwe nawe hindi wagĩa na mũthingi mwega he Ngai rĩ ũhana mũtĩ wĩna mĩri atĩ ona watemwo rĩ mũtĩ no ũgwe manyoni mombũke no tondũ wĩna mĩri no gũthundũka rĩngĩ gũtiramakania kana nĩ kũingatwo ingatĩtwo kwa mũthuri gũtiramakania kana nĩ wĩra ũraingatirwo angĩkorwo nĩ wĩhandĩte harĩ Ngai rĩ angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ ũhandĩte harĩ Ngai rĩ no gũthundũka rĩngĩ wĩra ũngĩ mwega makĩria no ũkuoneka mũtũrĩre waku no ũkwagĩra wega mwacĩ kũrĩ andũ manabutwo wĩra na mũndũ abutwo wĩra mũthenya ũcio rĩ Ngai akamũhe idea agathiĩ akambia ũndũ na ũndũ ũcio gatherema agathiĩ akambia biacara na biacara ĩgatherema no rĩrĩa mũndũ anaikara ta rĩngĩ mũndũ agaikara karumu gake kana thĩiniĩ agakorwo akĩrĩra agĩciragia ciugo iria erirwo nĩ boss mũthenya ũcio matiganaga ciugo iria erirwo nĩ mũthuri hĩndĩ ĩyo atigagwo mũthuri nake agakira ageciria ciugo iria erirwo nĩ mũtimia hindi mutimia wake oraga agitigerwo hiwe na we mundu tuka na we mundu rangikate ugetikie ciugo icio handa witikie uria Ngai araria thiini wa muturire waku tugithoma thiini wa ibuku ya Isaia 45 ri nukuona Ngai akĩarĩria Aisiraeli na akĩarĩria ndungata yake imwe ugĩtwo Cyrus akĩmwĩra atiriri ati nie nĩ ngathiĩ mbere yaku na nĩ ngaragania tũthũngũri ũguo twina Ngai ũthiaga mbere itu agatwaraganĩria tũthũngũri agatuhingũrĩra njĩra na ũngĩtikia kiugo kĩa Ngai ri nĩ ũkũmenya no kugĩa na tũthũngũri mũtũrĩre-inĩ waku mũcaitani no kenagia tũthũngũri no he mwathani Ngai wĩho wĩ hinya ũtahotaga kwaragania tũthũngũri ũhotaga kũhingũra ihingo cia igera na maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngathiĩ mbere yaku na nĩ ngakũhe rĩtwa rĩna gĩtĩo ona nĩ ngakũhe ũtonga wĩ kũndũ hitho-inĩ ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ basi witu no korwo muthenya wa muthi ugithinika ni kaundu gaka mwiroreri wakwa no korwo muthenya wa muthi ni urathinika ni kaundu gaka no mwathani arakwira kiugo kia Ngai kirakwira atiriri ati niagathie mbere yaku ni tondu ni atia egwika nawe na ni egũkwaraganĩria tũthũngũri ona kũrĩ ũtonga wĩ kũndũ hitho-inĩ wĩ otoi andu anyu matoi arĩa makũnyũrũragia matiũĩ no Ngai nĩoĩ kũrĩ ũtonga ũcio rĩ Ngai witũ nĩoĩ na nĩwe tu ũngĩhota gũgũtwara kũndũ kũu na nĩwe ũngĩhota gũkũhe kĩu we ũtarĩ nĩwe ũngĩhota gũkũigiria maithori na maithori maku matuĩke wĩira mũthenya kũrĩ andũ marutaga wĩira ũmũthĩ ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa mũtũrĩre wake wathiĩte no kona mũndũ ũcio yani waheo ũkarigwo atĩ na wasurvive atia no ũmũthĩ maũndũ macio ndamaheanaga na maithori auheanaga wĩ wĩira tondũ we nĩ mũhotani mũthenya wa ira he handũ ndĩrathomaga mũndũ mũrauga atĩrĩrĩ atĩ twĩna DNA cia Ngai thĩinĩ witũ tondũ ithuĩ tuombirwo na mũhandĩre wa Ngai na tũtiombirwo twĩ victim a mũtũrĩre no tuombirwo tũrĩ ahotani na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtũrema angĩkorwo twĩ thĩinĩ wa Ngai Philip nĩ aremetwo atũmwo a Jesu Kristo nĩ maremetwo nĩ marigĩtwo megwĩka atĩa na kĩrĩndĩ kĩu kĩnene no maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ tondũ Jesu arĩ ho rĩ we nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie mwĩroreri wakwa ũmenye atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka na mũtũrĩre waku ũndũ ũcio ũragerera rĩ we ũnyitĩte mũkũthi ũkeite rĩ we ũraigua nĩ mũthuri atĩ ona wĩ mũndũ wa tũhũ rĩ we werirwo nĩ mũtimia atĩ ona ndũgeteithia rĩ we watigĩirwo irumi nĩ aciari aku rĩ we ũtũraga ũrĩraga nĩ tondũ rĩngĩ ũrĩa werirwo nĩ baba wanyu rĩ Ngai nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka na nĩoĩ nĩ ekũhota gũgũteithia na nĩoĩ nĩ ekũruta ũndũ-inĩ ũcio na nĩoĩ aragũthondekera wĩira na mũtũrĩre waku ndũgakorwo hana ũguo rĩngĩ Sara nĩ ũraigua wĩ mũgoiri gaos Sara unyite wega atĩ Ngai nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka maũndũ no maritũhe no wĩigue ta wĩna rejection mũtũrĩre-inĩ waku no Ngai nĩoĩ nĩ atĩa egwĩka tondũ Ngai no agũtũmĩre mũndũ na ũcenjie direction ũrathiaga na gũkũ wambie gũthiaga na gũkũ ũrainaga rwĩmbo rwa thĩna wambie kũina wa gĩkeno gatira wa marimarĩ wĩ mwena wa Naikuru
ndeto no uraigua andu yarakira kauri mari cia kwari itiragurwo January erari ndito ngai no yuri arenda gwika gugitika gwetwa mari etagwo supermarket wow gugiciria gatira ni wakigua ndeto yo ni ngai yakene ati akene ha akagera akene he guati egwika ne biniere kwa ngehutia muturire-ini wake nigetha muturire wake ugaruruke na ni kwenda kumwira atiri tondu ni aratwirorera ri no agatamburukie guoko gwake TV-ini ni tondu ndungata ngai ni arenda kwaria kirathimo iguru ya muturire wake mundu ucio igwa muturire wake ni urituhite ni atamburukie guoko gwake aroretie na kwe TV na agie na horo wa gwitikia ngai ati ngai ni ekumuteithia ngai ni ekumuruta urito-ini ucio wira igwa ni ukwamite ha muthuri umwe wa cemanirie kiria ari third floor no ari 6th floor agikuruka ri akinya third floor akinya third floor ri kiria clinic kihinguka mundu ngiakimuria atiriri are you going down akimwira atiriri my business will not go down my life will not go down mutoro wakwa ndurathie thi nie ndirathie thi ni kuinuka nyinukite ni kwenda Nigeria ndo atiriri muturire ndurathie muturire waku you are not going down wendo guthira no kokwe mundu wakwirie oro no ndirenda gukwira atiriri ciugo ciro mucokerera ni tondu wendo wa guthira wina mbegu ya ngai thiini waku na ni tondu mathaa maitu ni mathite muno ri ndagika ithatu ri nigetha tuhoe ri ni ngwenda tamburukie guoko gwaku uroretie na TV-ini ndungata ya ngai irie kiugo iguru ria muturire waku muthenya wa muthi ni twirwo horo andu aingi magite na cancer na kwi mundu uramaka kwi mutumia muthuri ringi niambitie gwiciria kuria kuruta mutumia ungi ringi mundu niambitie kubanga program ya mathiko na meciria make wina cancer ya nyondo ndiraria kiugo kia honio thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wina murimu utahonaga we wathire ndagitari agikwira ati murimu ucio ndungihona twiro kwi mundu wathire mutumia wathire kiroro akioneka na fibroid nyingi muno akirikana mehia maria ekite makuraga mwana na akiona tata kahona no ria ndungata ya ngai ya muhoeire ri mundu ucio akigia mwana ringi ni njui muiretu aria kiohiki na ria arehirwo kanitha-ini kuria gwitu ri akirwo we mwana kiakirwo uyu rahikia ni ekirwo operation na kirutwo nyungu yake ya mwana ndakagia mwana na kiakiuga atiriri ngai niwe wina spare kuria matu-ini angenda kumuhe spare ri ni akagia mwana reka tuhoe muhunjia mathani mathirire reka ituhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituoka mbere-ini yaku na nitugucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri witu uria ratwirora muthenya wa umuthi mwathani na ni akoretwo akigera ruo-ini na maithori maingi mwathani baba ni ndahoya ugarure muturire wake mwathani ucio arona muturire wake torathie thi mwathani ayu ambie kuona muturire wake ukiambatira ucio arona tena ndwari ya gikuo ayu atikia ati negutura muoyo ni tondu wa hinya waku mwathani ucio arona tatiganeirio mwathani ucio ravesi rejection mwathani ni ndamuhoera riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo atuike wa kwendeka na menye ni umwendete na wendo wa magania na nikio aheane muruguo Jesu Kristo nigetha oke amukwira mutharabaini ni wendo waku munene mwathani gutire mundu utiganeirio gutire mundu utiganeirie wi hamwe na ithue o nginya mwisho wa mahinda ndarathima TV na Njata mwathani na ndarathima bururi witu wa Kenya ona aria maturora muthenya wa umuthi urorathima mundu rita riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twatacokia ngatho amen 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 ngatho nyingi mundu gwitwo Sara kuma Eldoret ndacokia ngatho muno makiria mundu gwitwo